confer the graduates. Andũ anyinyi hamwe na ahũri biacara 800 arĩa mareyũkĩrĩria kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa gũthomithio kothi cia moko iria mohĩgĩrĩire na iria marĩagĩra wĩra-inĩ wacio, makĩrĩrwo kũhũrwo njeki nĩguo meyũkĩrĩrie. Aria turatangataga this time round no kohe mundu hihi watigire cukuru handu gatagati uguo kana na grade yake ndia mwitikirie gukorwo agithie gwika those other courses cigota gutuma ambatire na nio turenda kuruta mĩciĩ tondu no aingi na as you can see the numbers iria twakorwo twina cio ona aria riu monanitie interest thutha ucio ni andu aingi koguo twina namba nene muno gukorwo igiteithika. Kũringana na mũmbunge wa Rari Mburu Kahangara, ahũri biacara aya amwe nĩ mekũnyitithanio na honge iria ikombanagĩra ngombo cia biacara hũthie nĩguo manjĩrĩrie mawĩra, na wangĩ marĩhĩrwo gũtwarithia gĩthomo kĩao na mbere nĩguo maihũrie mathenya ma mawĩra marĩa maraumĩra thirikari-inĩ. Groups na mundu acokia thiga wira wake bata no that guarantee ati ndimekota kuria kwa twina KI KCB Foundation also ona one metekerete tuko tukinyitana nao ngetha twarikia kuma train makama equipment ikoma hathithia gucoka guthi kwambiriria mawira uguo twina institution nyingi no tuguthie thiini wa thirikari turoe kuria kundu kungi guothe kuria kwina uhoro wa MSMEs twina that department thiini wa ministry ona mari na equipment maraheana. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kiambu Ani wa Mũratha akiuga kĩgĩna kĩrĩa maheagwo marĩ ambunge atumia kĩa GAF no gĩteithie hanene kũnyitĩrĩra arĩa mareyũkĩrĩria na manjĩrĩrie biacara njerũ. Sharing for sharing nĩ kuga atĩrĩrĩ wabici ya GAF twaigĩrĩra milioni 10 Commercial Bank makaigira milioni 10 koguo kwa gũthomithagia andũ 200 magatũhotithia gũthomithia me 400 nao nĩ macokaga makaheana equipment cia kwanjia mawĩra o toguo na ithuĩ tũragerio na korwo GAF tũtirĩ na capacity yo nene but at least magatũteithia tukahota gũteithia andũ aitũ kwĩyambĩrĩria tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wahe kothi no tondũ ndarĩ na blow dryer yo kana dryer yo kana macini ya gũthondeka ndwara agakorwo egũikaria kosi yo o nyũmba rĩu koguo nĩ tũrenda kũgeria o ũrĩa twaugire nĩ bottom up kwaga gũtiga mũndũ ũcio hau atĩ tondũ wa mũhe kothi ainũkia atehotete gũthi kwĩyambĩrĩria. Arĩa mathomithĩtio kothi ici makĩiyũkia itacokia rĩrĩ mwĩrĩgĩrĩro wao arĩ kũnyitwo guoko meyũkĩrĩrie. Equipments, nails ni amahe UV, ajure ni amahe dryer, ni ama empower. Manyitane ikundi, mathie mahigore saruni kana kinyothi, mambie wira wao. Na wa cosmetology na Ngai ene gũteithia nigetha tuhe startup kit tuhote guthie na mbere na wira ucio twathoma gĩtigakiũrĩre thi. Guthie na mbere na grade 2 nigetha tugĩe na gĩthomo kĩiganu tuhote kwĩigĩra mawĩra na kwĩyandĩka na kwandĩka andũ angĩ. Turoria muhasibu wetu no tuhote kuheo mbeca na nigetha tuhote kwambĩrĩria mabiacara andũ a kũruga tuheo indo cia kũruga na nigetha twambĩrĩrie wĩra wa kũrugĩra andũ matũra na nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ nĩ tũgũthie na mbere. Kũringana na atongoria aya maugĩte mũbango ũyũ nĩ ũmwe wa gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya na kĩoneki kĩa thirikari ya Kenya Kwanza kĩa bottom up. Muoroto wa gũthomithia aya kothi icio nĩ kũmahotithia kwanjĩrĩria biacara ciao nyinyi na mahote kũnyitithanio na honge ingĩ iria ikũmahotithia kũmakombera mbeca cia kũrũgamia biacara ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmende, Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.